Arĩmi aya kuma Limuru Highlands Trust mambĩrĩirie gũthondeka cai wa kĩrĩu ũkũrĩkanĩte ta Orthodox arĩ ta njĩra ya gũcaria umithio ũrĩmi-inĩ wao. Njĩra ĩno njerũ macani marakũmbakũmbwo na moko magacoka magakarangwo na karai mwaki-inĩ na gũcoka gũtukanio na indo ingĩ cia kuongerera mũcamo. Kofi ũrĩa ũigua nĩ mũtũrutaga kahũa kega gatwarwo mũrĩmo gacoka kwendio na kũhunja na marĩtwa mangĩ Nescafe and so on so on. Gũka gũkũ gwitũ tũtingĩhota kũgũra. Ithuĩ tũtingĩhota gũthondeka ũguo nĩtũndiga Kenya. Because we have a name. I believe in Africa, Kenya has a name. Nĩ thutha wao gũkorwo magĩtara hathara ona thengia wa gwĩtungumania kũingĩ ũrĩmi-inĩ wao kwa ihinda rĩrĩ makĩhũthĩra moko na indo ingĩ iria marĩ nacio gũthondeka cai ũyũ. Turahũthĩra tũtarũrũ tũrĩa twĩ mũciĩ, turahũthĩra karai karĩa ka ngima kana thaburia tondũ nĩ kĩndũ ũreka na moko. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, ũguo ũramenya kũmathondeka na moko tondũ nĩ kũgaragaria ũguo kũmagaragaria ũgacoka ũkamakaranga rĩ. Wamenya ũgwĩka ũguo rĩ, macani o mũndũ make ũrĩa arĩthondekaga na mwathiĩ nĩ mũkuona demonstration ĩyo. Ũkuona atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrathondeka macani mahana mori ũngĩ. Na kuona cai ũyũ nĩ ũhĩmbĩirio nĩ mabũrũri ma nanja, thoko yao marongoreirie mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na mabũrũri maya makiuga matanya mao mangĩkinyanĩra ũrĩmi wao nĩ ũkũgacĩra na gĩkĩro kĩnene. Yanyua cai ũrĩa tũnyuaga wa macani na iria na cukari, marenda cai ũrĩa wĩtagwo Orthodox kana speciality tea. Ũrĩa China mambĩrĩirie gũthondeka cai kuma tene mĩaka ĩrĩa ya mĩingĩ mũno. Omaruta cai wa China nĩ gũkarangwo. Ũnyitanĩri wa arĩmi aya na maabitha ũthuthuria wa macani Tea Research nĩguo ũkinyanĩirie ũthundũri wa njĩra ĩno njerũ, rĩu makĩũria thirikari kũhũthĩra maabitha aya gũtara arĩmi. Tũreheo training na tũrahota gũtwara cai witũ ũratwarwo testing mabũrũri mangĩ na nĩ ũhĩtũkĩte igeranio. Koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩkĩo muona twĩna andũ aingĩ mũno anyinyi gũkũ tũrenda kũmaruta gũthondeka cai ũcio tondũ tũrerwo market ya cai ũcio wĩtagwo Orthodox ona andũ arĩa marawendio na matirona wa kũigana. Na arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa gũthima tĩri, kuona ti arĩmi aingĩ mangĩhota kuona mbeca iria ibataranagia. Angĩkorwo ndwĩkĩte testing ya tĩri waku no ũkorwo ũgĩkĩra fertilizer ĩrĩa ĩtarĩ yo na nĩ gũte mbeca. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda thirikari yĩke nĩ ũhoro wa kũrehere arĩmi service ya soil ya maroragĩrwo tĩri wao. Twerwo atĩ twagĩrĩirwo kũrora tĩri, mũndũ agĩrĩirwo kũrora tĩri wake o mĩaka 3 ũgekĩrwo research nĩgetha ũkona kana thumu ũrĩa ũrahũthĩra kana fertilizer wone kana nĩyo yagĩrĩire. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.